na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni-inĩ ceceni ya Inooro TV. Ndagĩtarĩ Sam Kamau twĩ nake nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ gĩũteti. Karibu sana. Asante, nĩ ngatho. Nĩ tũkenaga mũno twagwĩta nĩ wĩtĩkagĩra no gũka twaranĩrie. Ndakĩra nĩgetha tũke twarĩrie maũndũ macio kũgwetete hau kĩambĩrĩria, no ngwambĩrĩria na kũgeithia eroreri othe a Inooro o kũrĩa guothe marĩ na kũmendera mahinda mega. Asante. Asante. Ngatho nyingĩ mũno twanjĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkĩonire igoti kũrĩa igoti rĩa gũcokia cira riko Court of Appeal na twakĩona nĩ makĩanjĩrĩirie mĩtaratara yao. Andũ aingĩ mũno nĩ ndĩrona makiuga nĩ marenda kũmenya kumanagia na haha mĩtaratara ĩno nĩ ĩrĩkũ, gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa, na no tũcokire twakĩigua mĩario ĩkĩaririo kũ igoti-inĩ. Tareke twanjĩrĩrie na harĩa igoti rĩikarire thĩ kuma mũthenya ũmũthĩ na rĩaheana dates iria megũkorwo magĩthikĩrĩria cira ũyũ. Thengiũ mũno. Reke ngwete maũndũ maigana ũna hihi ma kĩmũthingi. He maũndũ maigana ũna igoti riugire nĩ mekĩrĩire cira ũyũ mũno, na nĩkĩo ũrona ũritũ, nĩkĩo ona wathikĩrĩrio nĩ majaji mũgwanja. Tondũ kũrĩa High Court marĩ majaji matano na ũthikĩrĩrio nĩ jaji atatũ kana ũmwe. No ũyũ nĩ tondũ wa gwĩkĩrwo na interest ĩrĩa harĩ cira ũyũ kana macira maya ma consolidate watuĩka megũthikĩrĩrio nĩ judges mũgwanja. Noguo nĩ kuga nĩ mekĩrĩire ũritũ ũndũ ũyũ. Wa kerĩ, kũheo priority gwa cira ũyũ tondũ menye na nĩ matarĩirie hanini, Court of Appeal ndĩ na judges a kũigana, ti aingĩ na mena macira maingĩ mũno macoketio riko. No matuĩka nĩ megũ prioritize tondũ menye gũcaria program tondũ kwĩ macira maingĩ mũno matwaragwo appeal. So mauga nĩ magũ prioritize hau twĩkire rĩu he thikũ iria cicetirwo na andũ maheo mĩtaratara ĩrĩa makarũmĩrĩra nĩgetha kũ make sure mũndũ wothe nĩ athikĩrĩrio fairly na mũndũ wĩna macokio atuĩke nĩ egũcokia. Koguo tũngĩrora ũguo nĩ kuga nĩ ũra expect a fair hearing, na tofauti ĩmwe ya Court of Appeal compared rĩu na High Court nĩ atĩ rĩu haha maũndũ marĩa hihi mũndũ atwara marĩa hihi ũtanakenio nĩmo nĩ tondũ wa matua marĩa maratuĩtwo rĩ, maũndũ ma watho nĩmo mathikagĩrĩrio. Nĩ kũrĩa kũngĩ no kũhe maũndũ maingĩ mũno marehagwo igoti-inĩ, no ũrĩa ũrathiĩ wambatĩrĩte rĩu nĩ maũndũ ma watho substance kũdistill kũrora maũndũ marĩa marenda kwarĩrĩrio rĩ nĩ marĩkũ. Na koguo nĩ ndĩra expect kũringana na rĩu ũguo igoti rĩtarĩirie mathikĩrĩrio kuma mweri 29 gũthiĩ nginya July mweri 2. Thutha ũguo nĩ tũra expect of course ma-retreat nĩgetha mahote gũgĩ-come up na the judgment. No tũgerie na nĩnguonete hau mbere mũkĩria kuga ũrĩa kũringana na ũrĩa tuonire with the High Court. No tondũ hawa mbere nĩ tondũ wa priority ĩrĩa no tuge nĩ tũkũmahe ihinda, reke tuge wiki 3 kana mweri ũmwe. Ũguo nĩ kuga nĩ tũgũkinya harĩa ũguo mũico wa July kĩambĩrĩria kĩa August. Na kũringana na mahoya marĩa marĩho kana maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩizwo tondũ hena ciũria cigana ũna marenda magĩcokie ciumanĩte na maũndũ marĩa makĩrĩizĩtwo nĩ judgment ya High Court, nĩ tũra expect at least mũico-inĩ wa July nĩ tũgakorwo tũkĩigua kuma kũrĩ the Court of Appeal judge ya mũgwanja. Na rĩu thutha ũguo rĩu nĩ kuga tondũ IEBC nĩ makĩrwo no mathiĩ na mbere na wĩra wao, no ti ũrĩa ũkonainie na referendum kana maũndũ ma BBI. So kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩkiuga wona maheana kana itua rĩao rĩu nĩ gũkiuga okorwo nĩ makiuga BBI ĩthiĩ na mbere, tũra expect twĩna confidence atĩ nĩ makauga nĩ ĩthiĩ na mbere. Then rĩu nĩ kuga IEBC rĩu no kĩambia gũtara thikũ iria ciragwo 90. Hena possibility tondũ ũrĩa njugire nĩ maũndũ maritũ marĩizĩtwo na nĩkĩo ũrona ũndũ ũrathikĩrĩrio nĩ jaji mũgwanja. He mũndũ hiũ ũngĩaga gũkena tondũ nĩ kwĩna several parties harĩ ona kamweke ga gũthiĩ igoti rĩu tugaga Supreme Court. Koguo warora thĩinĩ wa timelines ndĩrona hena chance njega ya maũndũ maya meho mangĩeheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩigĩtwo currently nĩ itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ High Court harĩ ona kamweke ga gwĩka referendum thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Na referendum ĩno rĩ andũ aingĩ nĩ mararia kwĩna mĩario mĩingĩ mũno ĩraheanwo ĩhĩ gwakinya August, mangĩheana mũico wa July, kwĩna thikũ 90 referendum ndĩngĩkĩka kumanagia na hau. Tatwe timelines ya referendum cikorwo cihana atĩa? Ũngĩririkana he timelines ciaheanĩtwo last year nĩ BBI Secretariat hĩndĩ marĩ kũrĩa Naivasha na magĩtarĩria maũndũ marĩa mothe mabatarĩte gwĩkĩka. Kwarĩ na ũhoro wa kũngania signatures
gutwara kwa IEBC coka bill igitwarwo kuria counties gwĩ county iria ciabatara kuhitukia na processes ciothe ciarĩ na timelines haria itweciritie kana andu mageria guthathaura ukona ugeciria hihi ndegũikara muno yarĩ mbunge no kũu nĩkuo rĩu yakĩhurũkire biũ tondũ kwarĩ na mateta kana maũndũ maingĩ maumirire no process iyo rĩrĩa yakĩrĩkire niho rĩu naguo igoti rĩacokire rĩgĩũka rĩgĩtua no rĩu ũmenye process kana ngero iria nyingĩ process ĩno ya referendum nĩ yarũgĩte tondũ rĩu harĩa hatigarĩte nĩ andũ mathiĩ kũrĩ wananchi tondũ wauga nĩ popular initiative wananchi Wanjikũ no nginya agĩe na kiugo kĩa mũico kũrĩ maũndũ maya koguo party ĩyo ĩtigarĩte na harĩa ũngiuga IEBC mena thikũ 90 ya gũbanga referendum ti kuga no nginya mahũthĩre thikũ 90 nĩ up to 90 days ũguo kuga thikũ icio no cinyihanyihio kũringana ũmenye referendum kana kura ya maoni ti ta gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kũrĩa mũndũ akoragwo na ballot ta 6 ũgĩthiĩ gũikia kura ĩno nĩ yes kana no kũringana na maũndũ marĩa maigĩtwo ciũria iria cirorio na koguo ti complicated kana complex ũguo nĩ kuga to nginya cihũthĩke thikũ 90 na koguo nĩkĩo njugire angĩkorwo nĩ makahota gũtua kana kuheana matua mao ma mũico hau ũguo mũico-inĩ wa Julai kwĩna ũhotekeku wa kwambĩrĩria gũbanga referendum no kũgĩkĩgĩa na mũndũ ũkwenda gũthiĩ igoti rĩrĩa rĩnene that is the Supreme Court nyingĩ hano hagĩa na kamweke ga gweterera although Supreme Court no menya ndĩkoragwo na maũndũ maingĩ irahandwo ĩhandũraga maũndũ marĩa makoniĩ gĩgatiba na koguo no one no mahote gũtengateng'eria hihi ũndũ ũcio although no weane maybe mweri ũngĩ ũmwe koguo ona arĩa nĩ kuga kiria kirekira pressure andu aingĩ mageria kwa makona utwena githurano kiroka next year makona nĩ tũgwĩka tondũ referendum nĩ githurano tũkũhota gwĩka ithurano igĩrĩ cikuhanĩrĩrie thĩinĩ wa kahinda kamwe komwe no ingiuga nĩ possible reke tucokie maitho na thutha hanini rĩrĩa igoti itũgĩru High Court yateanĩirie ũhoro wothe wa BBI nĩ andũ aingĩ matatanyĩte ũguo nĩguo gũgũthiĩ no mathire na mbere na magĩkiuga reasons ciao na magĩteanĩria kũngĩũka ũndũ igoti rĩrĩ rĩa appeal ya gũcokia cira riko narĩo rĩkire mũkonde ũguo igoti rĩu rĩraugĩte nĩ possibility tondũ maũndũ marĩa wetereire nĩ merĩ wona wathiĩ court of appeal he maũndũ ũtanakenio nĩmo nĩ itua rĩa igoti rĩrĩ itũgĩru na nĩ wathiĩ rĩu gũcokia maũndũ nĩ ũronire ndona agree uge nĩ marahĩtirie kĩo nĩ ũrorete nĩ ũgĩthoma appeal maũndũ marĩa maraizĩtwo thĩinĩ wa appeal meho igoti rĩrĩ rĩa appeal no rĩtĩkanie na arĩa matwarĩte appeal ĩno na nĩgetha ma-overturn maũndũ marĩa marĩho nyingĩ no macokie ũguo mekĩre mũkonde harĩ ona kamweke kangĩ ga gũthiĩ Supreme Court tondũ Supreme Court no huru ũngiuga haha niho the final decision kana itua rĩa mũico kiuma rĩu Supreme Court wona mearia rĩu ndeto icio gaikinya hau no ndiretĩkia kũringana na maũndũ marĩa marĩizĩtwo thĩinĩ wa appeal nĩ ndĩrona possibility nene mũno ya success mwena-inĩ wa appeal ni mũcirithania president wa Court of Appeal Musinga nĩ akorirwo akiuga please andũ wa kumanagia na haha andũ matikanjie gũtwara ũhoro kĩng'ang'a-inĩ andũ matikanjie gũtwara ũhoro thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro nyingĩ nĩ kũrikana president Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa speech yake mũthenya wa Madaraka Day nake nĩ arahutirie arahutia arauga igoti no nginya mũgĩtua maũndũ marĩa mũratua mũgakorwo mũkĩrora interest kana wega wa bũrũri na ũmwe wa mawakiri arũgama oria ũyũ nĩ interested party thĩinĩ wa ciro na no ũraugire ũguo hana ho atĩa independence ya judiciary kumanagia na haha na nyambĩrĩrie njuge igoti nĩ rĩteanĩirie point ĩyo rĩtinamĩkĩrĩra mũno ũhoro wa ũcio mawakiri no he maũndũ maigana ngĩenda kuga ma bata wa mbere niĩ nĩ njugĩte no nginya tũ respect institutions tondũ independence na interdependence yoragia ya honge iria ithatũ cia thirikari nĩ ya bata no interdependence kana na independence ti kuga ndũngĩraise ciũria tondũ menye honge ici ithatũ cia thirikari ciexercisaga hinya wao kana sovereignty yumĩte kũrĩ mwananchi koguo mũndũ wothe ũsupportetwo nĩ mbia cia mũingĩ hena right ya kũũrio kĩũria kana gũcriticizewo but kĩrĩa ũtaguo nĩ gwĩkĩka nĩ gũtuĩka nĩ ũrekĩra pressure kũrĩ igoti rĩu njoke harĩ ciugo cia president ũririkane president igoti rĩrĩa itũgĩru he matua rĩa tuire mahutĩtie president na ndarearia kuma hĩndĩ ĩrĩa nĩ rita rĩa mbere arayaririe na kwĩna andũ aingĩ na nĩ ũhinga mũnene mũno ũkoretwo kuo andũ aingĩ makoretwo makĩaria mũno na kwandĩka Twitter-inĩ ngathĩti-inĩ na commentary makĩaria ũhoro wa
itua ria High Court na makiuga ona matirona ta Court of Appeal ngĩũka ũndũ ĩthikĩrĩrie kana ĩgarũre maũndũ maya nĩ makoretwo makĩaria ona last week ũmwe wa holdĩte forum online makoretwo makĩorganize forum online kwarĩ na andũ 7,000 ona niĩ ndajoinire matũtaragĩrio maũndũ macio ma itua rĩu andũ acio no marakwĩra ũyũ nĩ araria ũhoro wa ciro ũyũ wĩ harĩa ũguo nĩ ũhinga wa mũthemba kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ no nginya tũ respect magoti na matua marĩa matua no ũngĩkorwo ndũnakenio nĩ itua nikio wina chance ya guthii kwa no uhoro wa gukriticize kana kwareria uhoro wa judgment ya igoti hatire na thina na ndeto na president ngwicirie hakiari omere wa mbere we no tuge ni umwenda uria wahutirio no korwo ndahirwo kamweke ga kwitetera ni hindi ria aragire na kamweke ga kwaria kana kuheana maoni make no uri ngiuga ni atiriri to rimwe ni tufocusagi muno twari uhoro wa independence turarora independence ya igoti kuma kuri executive no independence ni kuma kuri any form of influence mundu wothe ungigeria ku influence kana ni andu aya makoragwo na urumiri munene muno influencers kuria Twitter kana ni civil society na ingi ni makoretwo no njuge ni makoretwo na a lot of influence thini wa our judicial system ugakorwo ni ta interest issue ni very strong na ni makoretwo makiria na kuhold forums ici ciothe independence yo no nginya apply across the board undu wake uria twagwo ni gwikirira na nikio ngurire mundu wothe kana institution yothe supportagwo na mbeca cia muingi twina right ya kwaria kana go criticize kana kuria kiwa no go example njega he rugano dronete ha news-ini actually ni igire muiritu ihoragirwo na kuria go Eldoret ugwitwo ni Ivy wage sidona mamu wao akiaria na akigwa very frustrated thino wa quest yake ya gucaria kihoto kia muiritu wake na niona frustrated muno na process yo ya igoti mundu ucio go ni kwariria ko kana go ni guthie ko kuri concerns ciake yo ni example ingi ni muiritu gwitwo Jude woragirwo ikirio jaya matatu na guku Mwea na ndronete nyingi riu brother yake nyingi story last week ndona age complain uhoro wa process na frustration thini wa igoti-ini kwa andu maturite na macira maingi muno ma mugunda kana succession so riri urona the justice kana no nginya tukaraise maundu macio in terms of accountability tondona igoti na executive na bunge ni accountable kuri wananchi na no nginya kugia na mechanisms ani kio igwa kugia na debate ni uhoro wa judiciary ombudsman so point ya ndenda kurehe ni atiriri ni tondu wa gusupport ni bia to gutwika ati maundu maria marahanyukio kana maria kurauga ha ni gwikira pressure ni maria marahutia executive no kana maria hihi ugona he taru ugitwika ni ugutahwo wina gathina hihi he andu wina thira wa mundu gutahwo macia ma ukwa ni matengerio mune na no atahwo no haria mundu raciria justice taithe wa ivyo kona maundu macio ni maraikana koguo no nginya twikara tukia nigetha to improve performance ya institution adadhikiye deputy president kuri ya Kisumu rauga yega muno turenda kuona robust parliament bunge riu na imegutha na turenda kuona executive era perform ikirutira andu mawira na kuhingia ciraniro na turenda kuona judiciary nayo independent nigetha wona marora maundu tikurora maundu ma siasa kana pressure yekirwo kuma gwe civil society kana kona fulani ni watho na kihoto watho na kihoto maundu mara nikio ngurire wathi haria Court of Appeal tondu kwa andu angi makoretwo makiuga hihi High Court ni onekana na independent no Court of Appeal ni captured ni executive iyo no gwikira Court of Appeal pressure nigetha matue na njira fulani koguo ingiuga ni ngwitikania na Daniel Musinga jaji igoti ritikirio to ni maugire ni meguthikiria maundu mana mundu othe no ndu wa kuga ni makihetwo kamweke ni igoti process yo irekwo ithiugo na finally mahete kuheana na their final verdict no president arari na right andu maramwira ndari na right ya kwiaria toru ni hindi ya commentire uhoro wa judgment ya High Court ere atuetwo ni kuga no nginya kageria kuwi maundu mari orarwa tondu even the judiciary no nginya tungatire muingi wananchi ithu ni twina hinya wa mwisho na njugi atiriri thini wa maundu maya mothe BBI erwo referendum ni uhoro wa popular initiative ni kuga yambiririe na irikiririe na Wanjiko kiugo kia mwisho ni kiuga atiriri igoti ritiaguo maybe ni gutugiria muno hinya wao mage replace Wanjiko tondu ni andu 5 ni andu 7 Wanjiko no nginya kiugo giake agie na kiugo kia mwisho thini wa maundu mamwe na hindi arathie go seek justice kuri magoti-ini no nginya agakorwo igoti rikarora interest ya mwananchi joke njugi atiri na he point imwe he bata ona gatiba ya 2010 kwa andu mabingire 38% ni maugire no goko kwina andu mara opposed process ti kuga ati gutire na public participation kana undu ucio ti mwega iyo ni democracy nikio andu maheo kamweke
maheo kamweke haria muico nigetha uria wakuga yes auge yes na wakuga no auge no nigetha bururi uthie na mbere no agweta cia Githumo muthenya wa ira na andu aingi ona nitweka rugano ruu nitwako nitumana rugano ruu rwa andu aingi makiurania kana uria turonire Githumo no gwikike gitaro kia Mount Kenya gitaro kia Mount Kenya ni gikoretwo na bara na ngai hanyingi kireke twambe turore ni ki tungithoma kumanagia na uria turonire ati mutongoria uyu uriku kana uriku ona aria matakoragwo mawereire musimamo wa Right Honorable Raila Odinga othe marakaribishirwo wega muno kuria na gutiri mundu utanaheo kanya ga gukorwo akigua ni akaribishwo o mwena wa Githumo no kuhanike kweri gitaro kia Mount Kenya angikorwo he ndumiriri njega iraumirire kana ironekanire kuma kuria Kisumu Madaraka ni mbica wa gweta ati atongoria aria monekaga mari most prominent na no tugiona aria angi maragwetirwo matanagia na kamwe ga kwaria othe ni marakaribishirwo tona aria president kana na Raila Odinga aragwetire Musalia Mudavadi na Kalonzo kona andu ni marakenera ndeto iyo na hindi iria ukuona atongoria cio tatu makoragwo na a lot of following kana influence thini wa bururi othe makiamukirwo wega ni ndoni hena lesson nene muno tondu menye na urikano ria gwathire Keno gwituika nginya ni gwaku andu haria Keno na tondu wa mucemani wale wa kanitha hindi ingi ukiona kuria tia gas kuria Githurai tondu na Githurai ni Nairobi ni tuga ni gateway ya Mount Kenya he mbica nene muno turoni no he lesson twagwo ni guthoma 2017 riria gwatuikire githurano kia mbere ni giatuika nullified githurano ya keri party nene ya Kisumu Siaya Homa Bay constituencies 25 matiekire githurano gia keri niki kwari na violence IBC matingiahotire gubanga for their own safety ko ni kuoro na riu umuthi kana uguo turonire ira na ziara ya president arekire maita meri iyo niyo outcome ya kire twitaga ngeithi cia thayo kana handshake no handshake andu meciragia no BBI ni twahitukie ni twathie haria referendum ni twambetie kuona maumirira development na niguo ndathikiria president akiaria kuria cia hindi iria araguragia project cigano arauga maya ni maumirira ma thayo na urumwe thiini wa bururi na maundu macio ni mo tungienda kuona ona gitaro kia Mount Kenya tu aikuru andu makoragwo mari affected hindi ya githurano na 2017 hindi iria kwagire na dispute Mayanko oikaraga haha Dandora Gocia phase 5 akindumira akihurira thimu akinjira twigwati ni kwandu matuhingiriria nja ni kawa twahingiririo nja tunyumba ruti tiramenya maratabangira ati aiku kuri undu ungika please tuteithie riu ni mundu uria ndahotire gutumira message ni mundu gwitwa Moses Kuria tondo na ni akuite maundu macio marurire muno na thiini wa ndagika 5 maya ni kwakija he undu weko ndinamenya ni ati gwathi no thigari ni cioka riu kwina thayo no andu acio conversation ya mena tondu githurano next year ni uhoro wa guthama Joke kuhe example igi o around 2017 agwenda kuhuthira Moses Kuria tondu arari Githumo na no arikana kuhindi gwatuika ni oneka atatendete andu mwena ucio ni tondu wa merio aragia kana cigwandika kuria social media aroneka mukenu muno na akihurwo mbica no 2017 andu twacemanirie nake na ari na ihoru muno thutha wa githurano gia kere gwikika ni tondu wa haria kawa ngware kwandu macinirwo he mundu wacinirwo supermarket na nona guku Meru na nigua Moses Kuria ndahirwo kamweke nginya ga kuhota gukinya Kawangore auga ndenda guthie ndimagurire mai tunywe na mirengeti nigetha tucakae hamwe tondu twina thina hamwe ni tondu gutie hane Kawangore Nairobi gutiari na thayo riu ngeithi cia thayo kana handshake ni wahotire kurehera calmness nigetha ona mundu uria ta supportaga handshake arari hau akiona na o niguo tungio no twende ku accept tondu handshake ni andu yes magithaniria ria ma competaga no menye 2022 na 2027 kwina andu angi makao magi compete undu tuonete 2002 2007 tukaona regi 2013 tukaona 2017 tutirenda bururi uhana ta Somali mari bururi umwe matongoretio ni president wa mwisho wa Unified Somalia etagwo Said Barre no bururi ugituika ni wagayukana uguo koragwo na Somali taira no bururi umwe no wina ma president tofauti to ni mambirie ku attack the center toguo koretwo ukiona hi kwina a lot of pressure kona andu ni marataka ona presidency tondu onoko wina thina na mundu wikaria kau no nginya tu respect institutions ye riu kona wona twambia ku weekend tondu uguo niguo ndona magoti matua maya marona magituo in the recent past neta ku weekend kuiria ku weekend executive bururi ugituika ni wagayukana utuike icunje ithano tondu hau ni wandu utuika
o mundu agathii gakona ake riu kuria ne clans na guku gwitu ne tribes na regions utuike riu kwina regions ithano hindi cio cira compete gutiri hindi tukari uhoro wa gucokanaria bururi amwe koguo kwina undu ndronire wa bata muno wekeka Githumo ira hindi ronire this is democracy at play, mundu wothe aheo kamweke ga kuaria na kuga uria na kwaria na wananchi na mamwamukire wega noguo niguo tungienda kuona mbica kana ni Murang'a, Kiambu, Eldoret, Mombasa, maundu maya tuone thayo uria ungiuka na hau no tungiwa no nginya tucarie njira cia entrench benefit ici cia thoneka gutuike to andu eri tugerie kurwa niki giki gitumaga hindi ciothe thutha elections gukagia na these dispute na tungi solve maundu na ngwiciria BBI ni ndarora irari na ni njira imwe ina proposals cigana na cingiteithia ku address some of these things tondu ciuria icio itire kundu ithiete andu acio kuigua ndire party ya Kenya tondu kiria marakenete ni tondu wa maendeleo macio ronia makenete muno kucimona nyimbo njega muno irainagwo hau ni marahota kuona umithio wa gukorwo mari party ya Kenya na ti favor yaguo ni gwikwo development athike deputy president ira rauga ini maendeleo kila mahali thiini wa bururi uguo niguo tungienda kuona bururi mwega na ndarora mendekithia mamwe mekiritwo thiini wa BBI ni kweria kurwo no tuhote gusolve maundu macio ni njuga to nginya yitwo BBI no ciuria iria BBI irasik ku address uhoro wa thayo uhoro wa ku make sure andũ othe ni marigwa mari inclusive party ya Kenya uhoro wa ku make sure resources ni irakinyira andu uhoro wa ku make sure devolution ni aruta wira tutume money to the counties uhoro wa kuhakikisha ati thutha wa githurano andu matigutuika gutikugia na mugakano maundu macio ni mabata nikio ngiuga tweherie siasa utige kunyitania ati kana ne BBI kana maundu maya no yo kana uri ngiuga engicenjio ri twetige gwitwo BBI ri maundu maria Mount Kenya marenda kuona ni thayo thutha wa githurano kana thayo hindi ciothe ndirenda riu mayan kweciria ni agathama Dandora ati ni tondu githurano ni kiroka next year na tondu maundu macio ni mekikaga muno hihi andu aria maikara kundu kungi gutugirite no mae kumenya andu aria mesrams maundu maria mathiagira uhoro wa resources citaragayo wega cikinyire mundu wothe ma ni maundu we have to agree na nituonire hindi ya formula wathikiria argument icio bi tigayagwo wega kuringana na wingi wa andu macio ni maundu matari controversial na niwe president akiuga gutire na thina na BBI to no njuge ungiathikirio na jaji haria high court matiugire substance ina thina mawira ni process na 2017 no go tweritwo matiakara twerirwo ni process nita kuga ni ndoragira mubira tuone bao ni ciabungwo timu yakwa ya Liverpool ni yafunga Man U bao ithatu no haria scoreboard ri igatuika ina thina ndironania riu tuge ni twakanja game tondu scoreboard yumanaga thina eti tugerie kurora ni case scoreboard itaronania eri process na nikio akora riu maundu maria mendekithia maya mari ho thiini wa BBI matire na thina no ngwiciria ni process ino yote ti andu maigiritie muno makaga kuona benefit na nikio na president ona akimenyaga ni araneana wathani next year ni arehere gitu no kuona no anyitiririo undu uyu muno ona wacemania na obstacles tondu niwe wa mbere ku implement gatiba ino under the new constitution the president nionete unfair distribution ya resources ule ikaga akona under representation aga participate thiini wa ithurano cigana na riu ithatu na akona uria maundu maria maumagirira koguo ni wega kuhe maundu maya chance gitumi kia nguri uhoro ni okay uria uhoro ucio ngitwa korwo urari ihura stadium kana urari kundu thiini wa Mount Kenya ni tungironire andu mahugukanire muno na njira nene na gwa kahinda gaka ri kwina uteti wa ngayukano uria wi thiini wa Mount Kenya na ni uteti urerwo ni uteti wina ugwati muno tondu ungithio kuhana wingi wa andu a Mount Kenya ugakorwo wa bure tareke tuigue tareke tuthikiririe atongoria aiganona aria maragirika na makanjia kurania tugwika atia twita gitaru kia Mount Kenya gucokaniria gatuigue kagirirwo ni andu aria angi makiona tukihakana ndoro tukirundana na kiria turetha ri tukuma na gukua na ngumo ta wakahare ati hindi aturarundana ni undu wa William Ruto tukahurana ha tukarundana ni undu wa Raila wa Odinga mari haria maturorete nyumba yahetwo gitio nyumba yake ngetaga ikinyite handu tukagirwo gitio ati ithu turatuika hoi handu atuke tuhoyo na ni undu wa mitugo ino itu miuru ri ati ithu handu kinyite umothe ni gukirira Justin Muturi ukirire Kuria ukirire Mwangi wa Kionjuri ukirire Martha Karua tugokanirira ithuothe na tutamenya ni turerorerwo twagirio ni kuiguithaniria ta Mount Kenya ati gutiri undu ono ungiuka thabari ira tuthiete kuma ria twarwagiraga wiathi wa Kenya twikindu kimwe tutiari Mumiru Mwembu Mukirinyaga na Murang'a kana Munyiri twari kindu giki kimwe gema anyita marakaya atongoria cio makauga
ngayukano iria i haha twathii o turathianga tukahurwo na njugu memwe ni ona ndiramakite ni kwambia kuigwa miario ira raumira kuratuika riu kwina Mount Kenya East na Mount Kenya West na makambia kuona tofauti ndo igirwo na basi gutwikira u basi ni gucoka no gakora twarora thiini wa history hindi iria gicigo kia Mount Kenya manacokanirira gutire gwakorwo no horo wa kuhotwo no ndu ria ndireciria andu a Mount Kenya maguone kuona mamenye kwa ihinda riri of course ndona na ndetikania no guo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arauga ena kiama giake TSP ni ndonete Moses Kuria na kiama giake kiretwo PPP kuri ona Jubilee na bunge ingi ao mathuritwo na Jubilee Mwangi wa iria ndaiguite he kiama kiho ndingirikana gietagwo ti Othunda koretwo akigweta na ni ndaikigwa ta governor wa Meru arenda ku revive the bus no menye PNU iri okuo na kwari na GNU nitagucoka haria 2007 tugigia no horo ucio wa kugayukania wa mbere kura kana muikiria wa kura mukaga kindu gigwitwo negotiating power na gwe communities igire citurite wa mbere ni the lawyers nio makoragwo mari namba igire no moneka ta me haria thutha muno ni tondu matigo makorwo mari wetagwo the elusive their unity na andu acio ngire ni githio na matikoragwo na magayukanagia muno strength ya Mount Kenya ni maundu maigana na wa mbere ni numbers tondu kuringana na census urire kiugo andu marauga atira ni ya numbers ni thirite census yeko na haya andu akumbe meragwo matiracira kumbe mari okuo no marongereka waroko na hena kura ta milioni 8 registered voters za 2017 mari milioni 19 tura expect kindu hau 2022 next year gakorwo mari kindu milioni 23 na kuratuika milioni 8 cia Mount Kenya oguo ni kuga mundu uri okanyita 50+1 aravatara kura milioni 11 na ngiri 500 na Mount Kenya ina kura milioni 8 oguo ni kwa maraciria no ina milioni 3 turuma 5 tungiongerera oguo ni kuga nikio ndauga gutire na gitumi ya kwa Mount Kenya ndingirugomia presidential candidate the numbers around na democracy ni uhoro wa numbers koguo thiini wa onokorwo no gugiukio ndu makiwe ni mego support mundu ungi ni negotiation ti process ya kuga atireu ni twagiukorogwo ni twago support no nginya urore politics ni uhoro wa kurora interest ya Mount Kenya in the future riu thu cia Mount Kenya kana thu ya Mount Kenya ni mundu uri ungiuka wa mbere a neutralize a divide Mount Kenya matuike matiraria na mugambo umwe na nikio urona riu njokanirio emiario urona magikaniria andu aria wona president aria taru ni njugaga atiriri ti uru go support deputy president ona abunge itu na ndemeraga uguo tungicema ndemera ti uru no akurire go support deputy president ne kuga no nginya hure president Uhuru Kenyatta ndungihota magitagwo Uhuruto hena thina uriku gutuika ati ni wa support president arikie wira uria araruta to ni ekwa no gisupport gucio ngira support no riu gwatuikire ka division kau ne ko riu gekiragwo nigetha gutuike andu aria mara support tugayukanite kuringana na aria ma support goyo na aria ma support goyo ungi ugwati uria wiho ni tugithie 2022 wa mbere ni gukorwo riu region ino kana gicigo iki matiraria na mugambo umwe koguo the numbers means nothing nigetha mwathie negotiation mole mukero inyuothe mutanagikia kura cianyu hamwe koguo to nginya share ya thirikari mugie nayo kwa ihinda ri ho andu maguko magicia to ni marona ugwati uri uroka haria kabere na kuratuika kwina possibility nene muno the next president agakorwo umite Mount Kenya nie njuga aikonda agakorwo umite Mount Kenya he maundu meri tui ageka Obe ni akaigwa ari threatened ni tondu wa uingi wa Mount Kenya ni tondu wa 2027 uria ugathurwo aikonda kauma aukonda umite Mount Kenya ni akaigwa ari threatened numbers icio kura jiratuika milioni 4 riu gathi ciongerekete mingi ikinye milioni 10 konai andu aya kuri undu no nyende kuma neutralize tondu menye utati ni ugaruruka muno wa keri tondu wa kio na wonjoria wa andu a Mount Kenya resources icio ni threatenaga andu na igwe ni ekwenda kugaruruka nikio riu no nginya oko ne gucekio taru ngiro devolution tondu devolution ingiruta wira wega haki ya Mount Kenya ndingiherio ni tondu wa mundu uria uikarire giturwa mbia iria ciaguo ni guka county ciuke nikio ndauga riu haha go support measures kana mechanisms ta bibia ya kurehe resources ku make sure ati ni ciekirwo hari thiini wa gatiba 35% na gutiri mundu unginyihia riu uria turatuika ndurabatara referendum weke maundu ta macio but angikorwo ndikiritwo thiini wa gatiba tutire na records agiuga ni anyihia tutinongania bia yaga kana kwina maundu maingi turabatara weka priorities na tofauti koguo unit ino ni ya bata muno ndi kuhota gukorwo ni mararia hamwe na kunegotiate mana njoke njuge atiriri ndirikanaga ndi munini kindu 22 years ago president Moi okire kuria Murang'a gwitu ni Murang'a na akiaria akiuga atiriri inyu akikuyu musahau nyinyi mlipata nafasi yenu leo president mlipata nafasi yenu msahau mlisaidika
wakati wa Kenyatta, sasa ni Ikanirũi wakati wa watu rĩu. wengine. Ĩĩ. Rĩu tukaririkanagia guoka nĩ mwetia maendeleo mũkerwo ehe mwari na Kenyatta 1 mwari na Kibaki mwari na Uhuru Kenyatta rĩu inyuĩ inyuĩ riganĩrwoi no mũgĩkorwo mwe hamwe nĩ mũrutaga kwaria na mũgambo ũmwe na kũnegena na kwa andũ moĩ ũguo mũno gũcokanĩra mũno andũ a kũrĩa North Eastern Somalis maragia na mũgambo ũmwe ona mangĩkorwo magayũkanĩte meciria matofauti gwakinya ũndũ ũkonie kana wa gũteithia region iyo na andũ nĩ maguo nĩ kuona turonire mũriũ wa Haji one othe maumĩte othe nĩ macoka tondũ nĩ moĩ regional interest no rĩu gũkũ gwitũ rĩu njuge rĩu Mount Kenya andũ maratua kana maratua nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa Mount Kenya nĩ 2022 na kũratuĩka tũtirakĩrũgamia kandidate kũringana na ũrĩa mĩario ũrĩa waigua kuma kwenda wangĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrarũĩrĩra mũno gĩa 2022 tukaga kũrorania njuga he claims cia Mount Kenya cia bata mũno wa mbere resources iria ciaguo nĩ gũka through devolution to make sure formula ĩyo nĩ ĩrarutĩra nĩ mbia njiganu ciroka cia gwĩka maendeleo tũkorwo tũkĩona skilled allocation ya kerĩ nĩ kũrora ũhoro wa the power of the vote na representation to representation ya gwitũ ĩkoragwo tied kũrĩ resources mbia iria ciroka twarora nĩ maũndũ ma CDF ũgai wa CDF na maũndũ macio tũngĩhota gũsecure maũndũ maya ingiuga icio nĩ more important claims cia Mount Kenya compared na interest ya 2022 haria turoneka tuli obsessed riu njoke haria uguo ha Mwangi Kĩũnjũri akugaga ciama ici ciothe ciraimanji ti njũru no andũ nĩ megũbatara mathina turonire riu mũturi nĩ athie iretagwo nĩ coronation ngimakauga nĩ kĩrathimo gũkunũrwo maũndũ tofauti maũndũ macio ti moru na inegene rĩtiroru angĩkorwo andũ nĩ megũcoka no menye riu andũ a Mount Kenya matua gũtua matua nĩ macokanagĩrĩra kwarĩ na Limuru 1 Limuru 2 kugia na ihinda reke andũ mũndũ wothe wĩna claim ya mũthemba ona Bona Kĩraitũ na kĩama kĩu arauga kĩa bas na speaker mũturi macokanĩre tondũ ũndũ ũrĩa bata ingĩenda kuga njuge na Gĩthũngũ njoke ndaure na Gĩkũyũ the political destiny of Mount Kenya cannot be determined from outside. It has to be determined internally. Ate kuria Mount Kenya yetere political destiny ya Mount Kenya kiuteti kuria merekeire. Itua riu rĩtigũtuo na nja kana kũndũ kũngĩ rĩu tuge kũndũ ta Karen kana kũndũ ta gwĩtagwo Mululu. Turenda itua riu rĩtuo nĩ andũ a Mount Kenya macokania kana nĩ Limuru kana nĩ Sagana kuria that destiny no nginya determined internally na koguo andũ memenyerere muno riu ciama ici wona ciambia kumira gucokerwo mwĩrwo atirire na no nguhe example ya kiama giretwo UDA tondu at least ndirona kia TSP kina Mwangi wa Kĩũnjũri ndarora kĩngĩ kia Moses Kuria nĩ njega at least no amenya no gĩkĩ kĩngĩ no na interest ona andũ arĩa mara advance tia I mean aria mara advance yes ni Mount Kenya no mathurĩtwo na Jubilee no marauga support hena gathina kwa mũico njuge atiriri kwĩ maendeleo tuonete magĩkĩka manene mũno hau kabere kwarĩ na inegene rĩarĩ kuo atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo ndonete andũ makiuga hey na Gĩthumo kwĩna project nyingĩ mũno cirekirwo Mount Kenya nĩ wĩkĩtwo karisti karambia kumĩra kuona ta rĩu Kiambu peke yake kwĩna project cia makĩria ma bilioni 100 irathi na mbere mabara demu na nĩ twĩ bara icio nĩ maũndũ turona rĩu ti kwĩrwo connection cia thitima wathiĩ Nyeri county ciothe cia Mount Kenya maũndũ maya nĩ marekĩka tũngĩhota gũ consolidate maũndũ maya na tondũ menya development ĩkinya mũico in the next administration no nginya tũhote kũ negotiate na kũdi maũndũ maya ndagĩtarĩ no nyende tũthiĩ na mbere mũno nĩ andũ aingĩ mũno ndona haha makĩnjĩra oi tigai kũrĩkĩria hau SMS yanyu nĩ nyingĩ asanti sana tũgacokia ngatho tumana ndagĩtarĩ Sam Kamau no agithio nĩ Charles Munyui nĩ Kĩrũga Thuku nake arĩ okuo cima ingĩ mũno makauga ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa tũrenda mĩario ya gũkorwo tũgĩcokanĩrĩra na tũkĩũrania ciũria ndikeru twĩta gĩtarũ kĩa Mount Kenya ta Sam thank you and no tũgwĩta rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ maya ndereti gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere no ndauga tũtikahana ta Somali tutikagayũkane tũre tũrwaga tũre tũkararanagia na bũrũri ndũrĩ na thayũ gũtirĩ no thii wa na mbere ũronekana thayũ na ũrũmwe nĩ kĩndũ gĩa bata wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wa bũrũri wothe asante ngatho nyingĩ mũno asante sana kũrĩ inyuĩ othe mwako mũikaranĩtie na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni nĩtagwo Michael Njenga na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo ũgatũma tũgakinya kũrĩa twendaga gũthiĩ thayũ mũrarie thayũ ũngĩoe magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.